Riu Kajim na mutumia wake Wambui ni mahutĩtie Akenya handũ horu thutha wa gũthondeka thinema makĩhenania atĩ mũirĩtu wao wa wĩra nĩ mamũbutĩte wĩra makĩmwĩra nĩ ahũraga mwana wao. Maramwendagĩria guoya atĩ no nginya ainũke kwao na nyuki, koguo abange ngũ ainũke. Mũirĩtu ũyũ ũretwo Miriam aroneka gathimenainĩ akĩrĩra akĩmathaithaga nginya agaturia maru matikamũingate. Araiguĩkaga akiuga atĩ arĩ na twana kũrĩa kwao na nĩ tuo tũmũkoretwo tũkĩmwĩhoka gwa kahinda kau. Mũico nĩguo maramwĩrire nĩ itherũ mauma narĩo. Rĩu Akenya amwe marauga gathinema gaka ti kega onokorwo nĩ content. Matineka mũirĩtu ũcio wega. We woni waku nĩ ũrĩkũ? Akenya mwena wa comment section magũkorirwo makĩarĩrĩra kaũndũ gaka. Hena Willy Magi akauga andũ arĩa mwandĩkaga airĩtu a wĩra treat her well, tondũ rũciũ ndũĩ waku akandĩkwo no ĩka mwana wene ũrĩa ũngĩenda waku ekwo. Hena Andehi akauga imebidi niingie YouTube ni watch aki haijanifurahisha aki. Hena Tabiz Githinji akauga Mwaniki akauga very soon atakanyaga kubwa na hatamuona tena kubafu. Na Mubi Mwai akauga that was humiliation, definitely the trust has gone, sasa atamchapa kisawasawa. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngĩkuoya na gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.